Nani hayuko ready? Wewe Obedi, unatoka na muithikiri. Unatoka na muithikiri wewe. Sasa. Hi mama. Hi. Togiaro. Yes, I'm fine. Tuko dao kana. Yena ko ya wahada ta ku mera o. Devi au amu ndagekuwa mandege hau vipi ndege. Kinaga. Oyo, wini gero bawe, amukua. Baba pole. Sawa. Baba pole. Sawa. Ine. Endelea ngoma rekirie na ndie. Yale hinya wathire tawole. Nesiragia ngauma kono tonga. Kubego wake gutire kigundi. No rĩrĩa ndacokire gwa baba. Enigera ngĩmwĩra baba pole. Hĩndĩ onoguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie. Irema ndĩrarĩ nacio ruo iria ndagurarĩtio hĩndĩ ĩyo. Tiga nĩ Mwathani ũratharire kwa ngoma gũtirĩ kĩhurũko. No rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole. Hĩndĩ onoguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie. Irema ndĩrarĩ nacio ruo iria ndagurarĩtio hĩndĩ ĩyo. Tiga nĩ Mwathani ũratharire kwa ngoma gũtirĩ kĩhurũko. No rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole. Hĩndĩ onoguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie. Aiwombire ukiwa kindu yothe gĩkĩke ndũkĩmũbara mũyanĩme mwathania ũcirĩkie. Aiwombire ukiwa kindu yothe gĩkĩke ndũkĩmũbara mũyanĩme mwathania ũcirĩkie.
Zebedio Bedi in the house. Zebedio Bedi go like that maki. Bagay do kuna bagay dio. Bagay dio Zebedio Bedi. Wena mai koro mo muduli matina koigwa. Thank you. Tukanero. Yes. Yes. Jake mugeithia arata akwa muno. Tikayo gwa. Wow. Thank you very much. Asante. Na ningena twambĩrĩrie igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Zebedio Bedi. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa iteraga andũ aingĩ. Tondũ rĩu we nĩ mũtungatĩri ũrĩa gũkũrathima igongona rĩrĩ. Tondũ we no kũhoya Ngai kĩrĩa ũrendaga tũkĩiguaga nĩgetha nake Ngai akũhingĩrie tũkĩiguaga. Githĩ tigwo ndo Ngai? Nĩ wega Zebedio Bedi ahoe twambĩrĩrie igongona rĩake. Githĩ tuwega ahoe. Etie Ngai kĩrĩa arenda. Na Ngai amũhe nĩwe ekũhe. Zebedio Bedi. Wow. Bwĩnĩ no mahoyaga ũkwenda kũhoya ũguo. Kĩhoya ũguo mũthuri korera ũguo. Asante. Keito hoya naguo. Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩtwagũtĩa nĩtwagũcokerera. Oh yes. Kuona titherũ we nĩkuo mbire igũrũ no kĩũmba indo ciothe. Nake mũndũ ũkĩmũmba na mũihanĩro waku. Koguo ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũkũgocithagie. Ngai watu-inĩ ndĩna gĩkeno nĩ kuona andũ aya mothe makĩmarĩhĩte ũmũkĩra ngumo na gwota ũgoci. Ndĩ mũkenu Ngai tondũ we nĩ wĩkaga. Na nĩ ngũkũhoya ũndũ ũmwe atĩ mũthamaki Ngai watu-inĩ ngwenda owe gakari ndũrithagie Diego Nyararo. Ona wĩkwo nĩ gakari oka ũrupa baba ũguo nĩguo ndakũhoya. Na tondũ nĩ wĩiguaga tha reke mũthamaki Ngai wa matu-inĩ ũngegie na ngaruta wĩira atĩ nĩ wĩkaga. Amen. In Jesus' name I pray and I believe. Amen. Asante. Nĩ tondũ Zebedio Bedi nĩ atũhoera. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka Tony MC. No kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria igongona. Kandi atĩa? Nĩguo kwagĩrĩire. DJ Sesmo reke tũikarie Zebedio Bedi wega thĩ na rwĩmbo rũrĩa ũgwĩkĩrĩte. Twende kazi DJ Sesmo. Yeah.
Asante, wapi makofi ya Zebedio Beti mwenyewe. Thank you. Na karibu sana.